ndugwitwo Waithaka ni kana gake otoria onani ndio mwana wake Waithaka wanjenie haha ogwo twi haha ugicaka ya gikuo kia murata witu muthuri my neighbor muthuri turaikaraga itura rimwe muthuri kuheanite horo wake rucini ndwa gukinyirwo ni family uria ukoretwo akomete kuria thibitari wa Gatundu na riu turi haha gu confirm ati Frida ni ahurukite ani njui uria ukwaria uhoro ucio ni muthuri tutite muno na magite thabari nene muno nake na leo ndana share kwa Frida ni ajiraga uhoro wa Eva Maina na ni leo twona fatara uteithio wigie Frida Eva Maina uyu wi haha ndana muhurira ona rucine itana post uhoro wa Frida mundu uria nyambire kuhurira ni Eva Maina na ndahurira Bishop ni gihinde tugwethaga mbeca cia gitanda kia ICU utha wa thibitari wa Gatundu guturia tuthamie murata witu kuria Gatundu tumure handu ena ICU ogwo ni ngwenda kumucokeria ngatho na in particular njokerie thibitari wa Gatundu ngatho kuria akoretwo na njokerie andu angi abata muno na rugamiriri othe a thibitari wa KU Rifaro aria through the acting CEO uria wikuo thaa ici ndimahuriire thimu na metikira tuthamie murata witu kuma Gatundu tumurehe guku ona mbeca citariho Ngai witu aro marathima muno ogwo turi haha maundu macio mangi mothe ni tukwirwo ni family no tuhe gu confirm ati murata witu ni atutigite ni tuprete roro itu uria wothe tu matwike ni twikite na Ngai witu no mwihokeku nigetha tukorwo na ihinda ria kwarerio ni awa chairman wa Tamco mundu gwitwo Eva Maina gwendaga tutiga Bishop ayangi no magwete tu oritwa tu ndagike mwemwe nigetha chairman atwarerie tunengere Bishop niwe ukwaria na tuhoere ewa mwisho. Asante sana tukwambiria haya Waithaka na Ngai ni akumurathima murega muno athikiriria na eroreri aitu thengio muno ni guka gutwirorera na ndimucokerie ngatho muno ni gukorwo mukinyitanira hamwe na ithuĩ ni ihinda na ni Saturday yake hamuno tondu twakinyirwo twi thaa kindu thaa kenda thaa 10 niho riboti yatukinyira twanyitwo ni kiha muno no hatiri undu tondu Ngai eka wendi wake na undu uria ukingenagia ni gukorwo ati gutire mundu utakagerera handu hau ithuothe niho turorete no riri we ugakorwo hihi wiyuite tate kana wiyuithanitie na mwathani waku ate iye kiuga ni atiriri family ige na umireru na metikire ati ni Ngai weka kwenda gwake Ngai amurathime muno nditagwo Waithaka wanje rega erori aitu ni hamarito makwa jitagwo Gicohi na kiria gitumite tukorwo tuguko ni gwa kunyitanira na family tukigaga mwiri wa muini witu na muini turetete kiria ingihoya no family itikire tu na ihe hinya tondu uguo niguo Ngai ekwendete na gututigiregana na wendi wa Ngai ya murathi rega athikiriria na erore titagwo Cene ni family friend ya Diki Munyonyi na ndi ndereba yake twariithanitie kahinda kanene na Ngai ni onete ni wega ahurukie muthe na ithuĩ ni twitikirite tondu Ngai ugaga urieka niguo kwagiriire uguo ni tucoketie ngatho ndu aria matunyitiriire na thibitari iria tukoretwo tukimutwara tukoretwo tukimutwara thibitari wa Gatundu na KU Rifaro tucokia ngatho niyo na tugaikena ni undu wa andu aria othe matunyitiriire na ni tuiganire na itua ria Ngai koguo Ngai aroturathima na rathime andu othe mugiuka tuteithanie kuhurukia Diki kuringana na uria tugukimenyithio ni family tucoketie ngatho mega roreri ngetwo DJ Jeff the top MC na tuguku ni undu wa our daddy tuithio tukimitira our daddy Diki Munyonyi ukire kumuhurukia guko tumuiga guko KU na pole muno kuri family na arata
Thank you. Njĩtagwo Regina wa Anganĩrĩa Ngatiwe. Na nĩ mwaka twambĩrĩria na ihoru mũno, no nĩ twĩ Ngai arĩ o matu-inĩ na gũtirĩ ũndũ umaga thutha. Ndituona 39 Uganda nĩ Ngai, nĩ niĩ ndihanagia na ngatũma kũhonwo, nĩ niĩ njũraganaga na ngatũma mũtũre muoyo. Kwa ũndũ ũcio ngwenda kuga nĩ pole tondũ wa family cia hutio ihinda rĩrĩ mũno. Twambire na family ya Ndiki Mũnyonyi ĩrĩa yatũma tũka mũthenya wa ũmũthĩ haha, na family ya Ngaruia nĩ tondũ wa nyina wao, ona family ya mũndũ gwĩtwo mũrwaru witũ twĩ nake gwĩtwo mamu wa Bishop JJ. Koguo ũndũ ũcio twaigua mahoya tondũ Ngai arĩ igũrũ na gũtirĩ ũndũ umaga thutha, twĩ na mbere na kũmahoera arĩa marorete mahone na arĩa mahutĩtio nĩ igũtha rĩrĩ. Ngai ndahiũhaga ndaceragĩrwo okaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũmĩrĩrie na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai thutha. Njĩtagwo Reverend Sir James na ona niĩ koguo andũ aya othe mauga tuoka kũnyitanĩra na family ĩno ya mũini twendete mũno ũgwĩtwo Ndiki Mũnyonyi kana Free Leader. It's a sad way to start the year, a bad way to start the year. Tũtigĩtwo nĩ mũini witũ twendete mũno, no o ta ũguo kwerwo Ngai ndoragio kĩũria, tũtikũmũria kĩũria, no nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo aratũheire Free Leader, na music yake nĩ ĩgũtũra mũno mĩaka mĩingĩ kũmũkĩra. Koguo music yake nĩ ĩrĩtũmaga tũmũririkane mũno, tondũ nĩ agĩtũtigĩra kĩndũ tũrĩganaga. Ihoya nĩ atĩ nyitanĩrai na ithuĩ tũgĩthiĩ process ĩno ya kũharĩria mathiko ona ya gũthikana. Nĩ tũĩ nĩ mũtwendete and we appreciate your support. Koguo tũhoere family, tũrũgame nao na Ngai witũ nĩ kũmũrathima. Thank you very much. Mũrega aroreri